Kwa ihinda iraya Aikari kuma tauni ya Maragua kaunti-ini ya Murang'a makoretwo magiteta mathondekerwo barabara ĩno ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie tauni ĩyo ya Maragua amu nĩ barabara ikoragwo na marima marĩa makoretwo magithararia mĩhang'o ya ũkui mwena ũcio. No mathina marĩa tũkoragwo tũgereire bara ĩno marima ũgakua mũndũ ũkamũgũithia ũgacoka beringi cia nduthi ũgakora beringi ithũkire ũtũraga ngaraji nĩ ũndũ wa bara ĩno. Ndarutire mũndũ harĩa Maragua ngĩmũrehe haha escort na tũkĩgwa nake na akiunĩka kũgũrũ na nĩ ndamũrũgamĩrĩire na nĩ ndathire hathara nene mũno tondũ ona wĩra harĩa nguagĩra nĩ ha ciringi 50 koguo nĩ ndendirio na kabũri gakwa nĩgetha ndĩmũrũgamĩrĩre gũthiĩ thibitarĩ. Aikari maugĩte kumana na gũthũkanga gwa barabara ĩno ngari cia matatũ nĩ ciatigire kũingĩra tauni-inĩ ĩno ũndũ ũrĩa onjoria maugĩte ũkoretwo ũkĩmatwara hathara nene amu mĩrigo yao igagwo haraya na tauni ĩno. Biacara ndĩkoretwo ĩrĩ njega gũkũ gwitũ orona hanini gĩtũmire tondũ ona ngari cia matatũ itingagĩra gũkũ Maragua cigaraga mũrĩmo ũrĩa. Thuutha wa gũteta kwa ihinda rĩu kĩrĩro kĩa Aikari nĩ kĩiguĩtwo amu mĩhang'o ya gwaka barabara ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria na kandarathi ya waki ĩkaheanwo gũkĩrĩkana nĩ waki ũkũhũthĩra ciringi mirioni 518. Uhuru nĩ arĩkĩtie kũigua kĩrĩro gitu kuma onete barabara ĩno tũgĩkĩra Kwale West rita rĩa mbere tũgoka ningĩ tũrekĩra Kwale West rita rĩa kerĩ na ũndũ ũcio ũramũnyita mbaru na araririkana kĩrĩko atwĩrĩire 2016 2017 tũgĩka campaign na ũmũthĩ ndĩrenda kũdeclare na gũconfirm barabara ĩno kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo rami. Nĩ waki ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ Aikari arĩa maugĩte waki warĩka nĩ ũgũteithĩrĩria hanene harĩ kũninĩra Aikari mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana namo kumana na gũthũkanga gwa barabara ĩno. Niĩ ndĩna gĩkeno tondũ barabara ĩno wona yathondekwo ona mathĩna mau tũtigũkorwo tũkĩgerera tondũ nĩ tũrarĩ na mathĩna maingĩ tondũ marima maya na nĩ aingĩ manakorwo makiunĩka nginya ona magũrũ ona mema magĩthiĩ makiumĩra haha mũndũ wagwa akainĩka akahindũka. Nĩkĩo niĩ nĩ ndakena nĩ gũcokia ngatho na gũcokeria mũtongoria witũ ngatho nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria barabara ĩno no mũhaka ĩthondekwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni.